Nĩ tũkũigua ciugo cia gũtũũmĩrĩria na cia gũtwĩkĩra hinya kuma ibuku rĩa Isaiah chapter 43 from verse 1 to verse 5. Tũcoke tũine rwĩmbo number 452. Eke tũũmĩrĩrio nĩ ciugo cia Ngai twĩ hamwe. No rĩrĩ, rĩu we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ: ona we Isiraeli-rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩtwa rĩaku, we nĩwe wakwa. Verse 2, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maaĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, ona ũkĩgera njũĩ-inĩ-rĩ, itigakũrindania, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ-rĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbĩkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Verse 3, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra, onakuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku. Verse 4, kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ wa bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo, ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩ ngũneana andũ angĩ nĩ ũndũ waku, onacio ndũrĩrĩ ndĩcineane oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Verse 5, menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiaro ciaku-rĩ, ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro, na ngũcokererie ngũrutĩte mwena wa ithũĩro. Amen. Nĩtũkuona verse 2 ĩgĩtũũmĩrĩria atĩ ĩratwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maaĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Atĩ rĩrĩa tũkũgerera maũndũ-inĩ maritũ, Ngai witũ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Agacoka agathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ ona ũkĩgerera njũĩ-inĩ, itigakũrindania. Atĩ rĩrĩa tũragerera maũndũ mahana njũĩ, matirĩ hĩndĩ magatũrindania, matirĩ hĩndĩ magatũkua. Mũiyũro wa maũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũkua. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ, ndũgacinwo nĩguo. Tũkĩgerera maũndũ mahana mwaki, matirĩ hĩndĩ magatũcina, ona kana tũrũrũmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra, atĩ rĩrĩa situation ĩrĩa tũngĩkorwo nayo ĩtũritũhĩire ta rũĩ, ĩtũritũhĩire ta mwaki, atĩ Ngai witũ hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũhotanĩra. Icio nĩ ciugo cia Ngai, na nĩwe ugĩte ũguo. Koguo wĩĩkĩre hinya, menya maũndũ-inĩ marĩa ũragera, situation ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩona ĩ nditũ mũno, Ngai hamwe nawe akũhonokie. Amen. Nĩtũkũina rwĩmbo number 452 rũraiga atĩ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno, gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri, ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe
Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Rathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega. Amen.